Nĩ hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma Anne Wanjiku Mugo ũrĩa mwĩrĩ wake ũrahingĩrĩirio thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta thutha wa bamĩrĩ yao kũremwo nĩ kũrĩha ngarama nene ya marĩhi ma ũrigiti. Ĩndĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua araingĩrĩra na gũteithĩrĩria bamĩrĩ ĩno kũrĩa mararĩhĩirwo ngarama ĩno. Mũthenya wa ũmũthĩ irahingia thikũ 24 na nĩ tũrathĩnĩkĩte mũno nĩ tondũ wa bill ĩrĩa ararĩ nayo kũrĩa Kenyatta Teaching and Referral Hospital, na bill ĩyo ĩrarĩ ya milioni 1,200,000 ĩrĩa ratũritũhire mũno. Hĩndĩ igongona rĩrĩ atongoria kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua arĩa marekinyĩtie mathiko-inĩ maya matongoretio nĩ Senator John Methu na MCA wa chama ta Gĩtaũ Njamba mahoete thirikari kwanĩrĩra mũrimũ wa cancer ta ũgwati wa bũrũri o rĩrĩ mũrimũ ũyũ ũthiĩte na mbere na gũtamba kaunti-inĩ ĩno. Ũhoro ũcio ũrĩa mũrimũ wa mũkingo wahũranirwo naguo rĩrĩa waumĩrire mũno, nĩ tũrenda awareness ya cancer ĩkorwo igũrũ mũno na mbemwe na wakĩrwo na treatment thirikari ya invest mbeca nyingĩ mũno. Nĩ kũria atongoria aitũ aciarĩa mekũrĩa national government nĩ wega maũndũ macio ma cancer matindĩkwo declare national disaster. Atongoria aya maugĩte kwa ihinda rĩrĩ bamĩrĩ nyingĩ itigĩtwo ihinyĩrĩrĩkĩte kuona ngarama ya kũrigita mũrimũ ũyũ ĩrĩ igũrũ mũno na andũ aingĩ na mũno kaunti-inĩ ĩno matirĩ na ũhoti. Twendete indo citũ ciothe nginya ona taitũ yakwa ĩ Nairobi nĩ tondũ nĩ ndamitwarĩte ngĩenda kũmũruta no ngĩremererwo nĩ ũndũ wa biru. Mwena-inĩ wake MCA wa chama ta Gĩtaũ Njamba ũrĩa wamenyithirie mũnini wa President mũrigo ũrĩa ũgũmĩire bamĩrĩ ĩno nĩugĩte nĩ makũnyitanĩra na bamĩrĩ ĩno kũrĩha thirĩ ũrĩa ũngĩ watigarĩte wa 800,000 nĩguo kũhotithia bamĩrĩ ĩno kwĩrũgamia. Tarĩu mũciĩ ũyũ gũtirĩ kĩndũ kĩratigarĩte nginya ngũkũ nginya onaki mendetie indo ciothe gũtirĩ kĩndũ menakĩo nĩ tondũ biru ĩyo nĩ rathiĩ igũrũ mũno. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.